na yari njira imwe ya kurugamia gikundi giki thutha wa covid guka nigetha makione kindu gya gwiteithia niguo twambiriirie project ino ya briquette making after kumatwara handu ma training no ne group igita Heri Foundation na partners na makara maya tuthondekaga na thumu wa ngurwe tugatukania na wa nguku na tugacoka tugatumira charcoal dust kana muhua ubuthe wa makara hena indo ingĩ ũngĩtũmĩra tondu ini organic matter no ithondeke briquettes kiria twikaga no gucenjia uria iharagĩrio indo icio hihi advantage ya kuhũthĩra makara maya ũkĩringithania na maria tũmenyerete ma mĩtĩ nĩ ĩrĩkũ? Advantage ya gũtũmĩra makara maya ũndũ wa mbere nĩ gũ-save mĩtĩ kana kũhonokia mĩtĩ tondu tũgĩtũmĩra briquettes tũtigũtema mĩtĩ kiria tũgĩka tũgũtũmĩra indo iria twĩna cio gũkũ na tũhote gũthondeka kĩndũ gĩa gũgĩtũmĩra mĩciĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa kũnyihia gĩko tondu akorwo nĩ mai mau ma ngũrwe ma ngũkũ akorwo nĩ mahuti ma ngiri iria icehagwo nĩ megũkorwo magĩtũgia gũkũ mataũni-inĩ koguo ũrĩa twĩkaga nĩ kũrogota tũrogotaga mahuti macio na tũgoka tũkamathondeka ũrĩa mathondekagwo he process ta carbonization na nĩ kũrĩ nginya decomposition ya organic matter ona ta thumu ũcio noguo wĩkagwo kũrinda nĩ waikara thikũ ta 14 tũgacoka tũgoka tũgathondeka makara. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ makara maya matirĩ process ndaihu nĩ kĩndũ gĩgũthondekwo na njĩra hũthũ technology is complicated na nĩ makara mara save on cost tondu matirĩ goro ta mangĩ ma mĩtĩ. Hihi mũkoragwo mũrĩ gĩkundi kĩa andũ aigana na nginyanagia na rĩu wĩra ũyũ kana project ĩno mũteithĩtie atĩa? Twĩna nake kĩndũ 60 arĩa tũmentaga tũrĩ athuri ta 3 arĩa twambĩrĩirie nao na nĩ tũkoretwo tũgĩ-operate kuma mweri wa December last year. Kĩarĩ gĩkundi kĩa mũbira na no kĩhũraga mũbira nginya ũmũthĩ ũyũ no tũkĩona he bata wa gũka kũrehe aspect ya income generation. Na njĩra nguhĩ no tũtarĩrie hihi moritũ marĩa mũtũnganĩte namo na hihi ihoya rĩrĩa mũngĩkorwo mũrĩ narĩo kana ũndũ mũngĩenda gũteithia? Moritũ mekuo tondu sponsorship nĩ yagĩte tondu ta rĩu maũndũ marĩa maingĩ twĩkaga nĩ ithuĩ tũthiĩ out of pocket gũteithia anake acio kuona resources ona kũmatwara into their sporting arena tondu nĩ makĩendaga gũthiĩ gũgĩthaka na nĩ tũmĩhũthagĩra football tũmĩhũthagĩra ta aspect ya team building kũrĩa anake acio nĩgetha tũgacoka tũka-introduce the economic aspect. Koguo nĩ mateithĩtie tondu hĩndĩ ĩrĩa tũraruta wĩra ũyũ makorwo mena togetherness na hĩndĩ ĩrĩa twakĩbatara gũthiĩ handũ nĩ tũkuona mbeca cia gũtũtwara kũrĩa tũrenda gũthiĩ. Na second igĩrĩ tu customer anyu nĩa? Customer itũ nĩ andũ a kawaida tũtirĩ tũrahota gũtonya market-inĩ na nĩguo tũrorete na reke njuge nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa Kameme gũka gũtũmemerekia. Ege mũno makĩria Wanjikũ wĩ mwena ũcio wa Kiambu na nĩ twakĩona kũrĩ maũndũ maingĩ mũno makĩria andũ magĩkorwo magĩka bata nĩ gũtigĩrĩra nĩ kwanunga gĩtũngũrũ no ũndũ ũrĩa ũreka nĩ ũrawĩka na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire kũringana na watho. Imwe kwa imwe kuma Kiambu tũthiĩ kũrĩa Embu Dennis Food na kĩambĩte hema mwena ũcio tũkorwo tũgĩkĩmenya nĩ marĩkũ maya gĩtũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Dennis Food ngũnengereria mwaro. Nĩ wega mũno mũthuri Kĩhumo Maina tũroka ĩmwe kwa ĩmwe twĩ wabici iria cia rũvanga rwa borithi rwa gĩtaro kĩa Eastern na varia twarĩkia kwaranĩria na mũnene wa kana kamanda wa borithi wa kaunti ya Embu Kimani wa Mĩtugo ũrĩa ũrĩkĩtie gũtwĩra nĩ magwatĩte maabitha 6 a borithi arĩa maragwatanithio na ikuũ ciĩna ciũria nyingĩ cia ciana igĩrĩ cia ng'ina ũmwe mwena wa Kenjokoma iria nĩ Emmanuel Matuura na mũrũ na Benson Njirũ varia maugĩte kavinda gaka nĩ makinyĩtwe mũciĩ wa Nairobi nĩguo gũcerwa mĩrĩngĩ kũvirwo igoti-rĩ nĩ wĩtĩkĩrĩte meta rũvanga rwa borithi gũkũ kaunti ya Embu nĩ mambĩte kũmarũgamia wĩra na maũndũ mama marauga kavinda rĩkarĩa mũthenya wa goro kana mũthenya wa ira rũvanga rwa ũtongoria wa thitango cia mũingĩ kana DPP Nurudin Haji aramũrithĩtie andũ arĩa makorwo magĩocerwa makinyo ma watho kũvĩtũkĩra makorwo makĩnyitwo haraka nevenya kuringana na ripoti iria ragĩte kumana na mũnene wa borithi nĩke the IG kana Inspector General wa borithi na koguo augĩte kenda angĩvota kuga kana andũ acio nĩ makũvutwo wĩra tondũ maũndũ mau nĩ mocetwo nĩ internal affairs na ũndũ ũmwe na DPP koguo kĩrĩa auga kĩmeta rũvanga rwa borithi nĩ makũthiĩ na mbere magĩtethanagia
na vonge itiganite cia thirikari kana cia uthuthuria niguo kuona kivoto ni giatuika gia kuonekana ngicokia mwaro kuwe kuma county ya Mbuta Dennis Fundi Thangi muno makiria Dennis Fundi kuma mwena ucio wa Embu na ni tugukorwo tugikirumanira na rivoti iyo wi mwena ucio ni njue ni tuguteithika muno makiria atuthi kuria Kirinyaga kwi Wainaina wa Kiarie nake tukorwo tugikimenya ni iriku ici irarungwo Kirinyaga muthenya uyu wa umuthi Wainaina wa Kiarie ngunengereria mwaro korwo gitumenyeria ciigie Kirinyaga na bunge ya Kirinyaga. Athengi muno maina kiumuka kwa mukira na njira njega na otogu agiko gigitariria tukirugamite ja wa gikaro kia bunge ya kaunti no ya Kirinyaga kuria muthenya wa umuthi mathaini maya ma kiroko megukoma gikeriria budget ya mwaka wa kigina wa 2041 na 2042 na kuona ati ni mieri iri tu hitukite kuma mwaka uyu wa kigina wa kiambiriria muthenya wa umuthi niguo megukoma gikeriria kuma riria yagigitengemanirio mweri-ini wa 6 mwaka-ini uyu na niguo megukoma gikeriria muthenya wa na hii maina kiumogo kuhutautiria maundu ria magikoro magikihana na ringi kigina kiria gigwiko gikihitukio na uria gikoro gikihuthika muno kuri county no ya Kirinyaga hii magikoro magikereriria uhoro wigie budget ya shiringi bilioni 5 turuma 1 ici nicio mbeca iria county ya Kirinyaga ikoretwo ikiamukira mwaka-ini uyu wa kigina ukiringithania na mwaka wa kigina rakihitukire mwaka wa 2022 na 2021 hima ikuri maikiamukira bilioni 4 turuma 2 na ugakiona ati gukiri na milioni 900 iria igikoretwo igikiongereirwo na nicio megwikorwo magikigayania hari milioni ici 900 iria igikonyongereno ya milioni 900 ukiri na maundu maria igukoo igikihuthika na iria marakiwa ni gwikorwo igithie maundu-ini megie ugima wa mwiri waki wa mabarabara gukirikiria tabara iria ikoretwo irugamite na hiyo na maundu makigie urimi na ukiringana na muikariri giti wa kamiti no ya budget na nowe MCA wa kuria Faragwe niwe David Mathenge akiwita ni magwikorwo hihi magikirora maundu maya na gwitigirira ati maundu maria mothe maraikoretwo makirugamite tabarira iria ikoretwo ikirugamite kuri na mathire maria mataraikoretwo marihitwo hihi maya nimo megwikorwo magikiheo magigikirwo mbere-ini gwitigirira ati ni makirika hihi magikorwo magikirora mwaka uyu maundu megwikorwo maikarite takwo ni maundu megie mishara akwo ni maundu megie uthii wa nambere no hihi megukemba ukirikiria maundu maria maragikoretwo magikirugamite na maina kiumo gikiririkania ati uyu niguo mwaka wa mwisho gukiri bunge no hihi aingi kana mwaka tukirorete niguo githono giko gigitabanio hiyo niguo mwaka wa mwisho nigwitigirira ati mundu ni akigucia na hake na agikorwo gikirikia tabara iria ikoretwo agikiambiririe ko maina kiumo gwikorwo gigikitie maitho bunge-ini no ya county ya Kirinyaga gukiroria maundu magikorwo magigithie na kana budget ino nigwikorwo ikihituka muthenya wa umuthi kuona ati hau kabere-ini andu aingi county na Kenya gukurakiri na ndeto iria ikorwo ikiumira hihi gugicerithirio kwa budget ino kuona ati county nyingi ni ikoretwo ikihitukitie budget ugakirikana ati county ya Kirinyaga budget ira ikoretwo hihi ikiaga gukihituka kumana na ngucanio ikoretwo no kiumia kihituku governor hamwe na mwikirigiti wa kamiti ino ni makiugire gutire na ngucanio na kiria marakigeragia gwika ni kugayania mathabu maya kuona ati maikoretwo magikiuga ati county ya Kirinyaga ni imwe ya county iria iramukira kigina kinini ukiringithania na maundu maria makiri mbere yao na hau niho governor ikorwo ikihoya ikorwo kigina iki no gigikorwo gikiongererwo ukiri county ya Kenya na ikorwo ikigoke na njira iria magikoretwo magikiendekithia ati kigina no gikiongerwo county-ini ya Kenya ukiri njira iria cia BBI wakina njira iria cia gukiuga wikorwo na ciringi imwe na uingi wa andu hihi gugitigirira ati ni makirikia tabara iria makiri nacio no gwiko gigikia maitho bunge-ini no ya county ya Kirinyaga na ciikihanda mathaini ma thaa 7 gwikorwo ngiri na ndeto makiria iria igwikorwo igikiuma guku mwero uri kuriwe mwena wa studio maina kihumo Thangi muno makiria Wainaina wa Kiarie mwena ucio wa Kirinyaga ni rivoti njuyu guthie na mbere na gutumathira na withiranu makiria na tumenye maria magukorwo mekireire urito thini wa budget ino yao tugithii na mbere tuthie mwena wa kuria mwena wa Nyandarua no mbere nene ngumenyithie cigie Farmhold Ventures Limited aria maragwitira Matu Town View ni broti cia 50 by 100 na cia kilomita 5 tu kuma tauni ya Matu broti ici irendio na thogora wa 120 tu urariha deposit ya ciringi 50 ici ngioka nengererio ihinda ria mieri 6 ukorwo ukiriha o kahora brotisi ci ni njirigire na igeka na gwekirwo kihingo na guku kwina mai kwina thitima ona kwina mathukuru kwina ugitiri wa kuigana na ni marahena discount kwenda marariha cash na aria marariha mege kudi kana aria maragura mege kudi ni maratwana andu kuona brotisi muthenya wa Jumatano na muthenya wa Jumamothi
na gutire na marehi ma transport wone kuga batana hore thimu makombukire giti na urabatara guthie kuria mwena wa Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank kana mahurire thimu kugalera 0704 55 44 33 0704 55 44 33 kana 0703 55 44 33 Farmhood Ventures Limited guiding you to own broti girigana rya 20 tu ogegwatia ki aya na kumenyithio rwigi nguraro-ini cia Jesu Kristo au niho twahoneire nguraro-ini cia Mwathani Jesu Kristo niho twahoneire na niho mirigo itu yothe twaureirwo Wakafra Joseph ni akoinire rwimbo rwega rwa nguraro-ini na ungienda mundu akorwo kiamukira rwimbo ruru ikuhurira thimu uguthira thimu-ini yaku hinya *811 *229 *811 *229 hash ukorwo kiamukira rwimbo ruriko Kinyaria moyo wakwa wahonokeirio nguraro-ini cia Jesu gaririraho Kinyaria moyo wakwa wahonokeirio nguraro-ini cia Jesu gaririraho ndakuithia mwiroreri njitagwo Wakafra Joseph na ruo rwimbo rwitagwo nguraro-ini na nema ni nguraro-ini cia Jesu ciatunyitithanirie na Ngai twari andu aguthira twari andu tuhu nguraro-ini cia Jesu igituma tutuike andu kuri ungienda rwimbo ruru rutuike skiza thimu-ini yaku no ngwihoe na gitio unyite thimu yaku uhihinye *811 *229 hash oringi oya thimu yaku uhihinye *811 *229 hash ni ukigwatira rwimbo ruu na Ngai witu akurathime thengio muno ni ngwenda moyo wakwa wahonokeirio nguraro-ini cia Jesu gaririraho oh yes how ni nguraro-ini na ni rwimbo rwega muno makiria na ngumenyithire kanini tu na nonsizi ni gucokeria turacokereria nigetha tukune ngiri 100 ciringi ngiri 100 ni tugukorwo tukunengereria kahinda gatari coho na nigetha tukorwo tugigitiriha muthenya wa umuthi na uguo uthie na mbere na gukorwo ukigeria munyaka waku na gugieterera mbeca ciaku thimu-ini yaku ngwiraga utamerithitie ndari atiga gukorwo akihanda no nginya athie na mbere na kuhanda maita maingi Francis Wawira ni mwandiki witu ekuria Nyandarua na aratumenyithia ciĩgie uici wa mahiũ uria wongererekeire kuria mwena wa Laikipia na gucungiriria andu kugĩa na githagathago kinene muno makiria naguo riu ministry ya ugitiri wa thiini gitongorio ni Dagitari Fred Matiang'i ni irendekithio korwo ina mitaratara mikinyaniru na gucenjia nginya muikirie hegie kuhitana na ciĩgie uici wa mahiũ tuthie nginya kuria Laikipia makira ndiragikwa mukira wega himo kuma guku mwena wa Laikipia West kuria niko mwego wakora gukoretwo no hagukuwa ugiteri Matuura-Ini ma wadi cia Githiga oro ndumo na Oromorani county-ini ino ya Laikipia mwingi wa guku ukoretwo ugikayana njira nene undu uria na nginyagia atongoria augite ni makwiyumirio na ogutetera mwingi wa guku hihi nigetha makionekana maundu ni magukiagirira kana ministry ya ugiteri wa thiini ni gukorwo ikingirira ndeto ino gwete tukorwo tukinyitana na mutongoria makuma guku Laikipia hihi akorwo agitutariria marito make na hihi akorwo agitutariria woni wake wigie ngero ici cioha gukuwa ugiteri mwena uyu no ambirie na ritwa jitagwo Honorable Irene Wacuka na ritwa ria mutani jitagwo mama yao kuma Laikipia county ya Sebre ndio mwe mundu uria ukoretwo ari guku akigiginyana na mathina maria makoretwo wa ngwace Kamwenje 18 Murango na ira mararekeire kuria Rumuruti ne ithue ni tukwenda kuria thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta our able president ni twina thina muingi muno makiria mwena wa security ni tondu mundu uria waheirwo wira witagwo CS Matiang'i ndaruta wira uria wagiriire na wabici na pia cio gwetwo kibicio matwira wira uria marutire thirikari tondu twakinya kuhurwo twahurwo ciana cia repo atumia marepo andu maroragwo muthenya ungirora ng'ombe iria maraugire thiko mugwanja thirikari araugire andu acio areiri makorwo maumirite na maumira maraumirire maratwara ninge migunda ira marareithagia mboga bebe wiroreire Rumuruti tugwika atia ithue ta andu ara Laikipia hendira Jiji Kariuki thareti Jiji Kariuki senator wa Laikipia ari muoyo security goko yari njega tugakiurio na korwo muthe Jiji senator witu ni ahurukire ri ndathire na Laikipia
Kogwo andu ara Laikipia ne twenda kuga Uhuru Muigai wa Kenyatta our able president twaguthaitha riu ni gwakinya ihinda ritari rega na riu handu hatu mathege turorete Nairobi itikira kuoya ndege ukawire utigaga kwirwo ndeto tondu andu waheire wira umahete na ngoro njega no matirutaga Matiang'i arare kuria Nyanyuki Naibo na hindi wari Naibo nirio wira wathia na mbere gukuna no arahurirwo thimu akerwo goko ti kwega security kore gwaku Kigaramani ni kwa andu acio maikaraga thirikari nikitari nakio Uhuru Muigai wa Kenyatta ukamahe wira mena macini ciothe matio macini maikuruke kuma kumekurio maikie macini andu acio maubuthuro na ng'ombe iria maiyete. Thengio makeria ni undu wa mahinda reke tukore no wagikorwo kiigwa kiriro gia tongoria guku na ni undu wa mahinda reke ngoro gicokia mwaro kuri we mwena wa studio na kuma guku mwena wa Laikipia West County ni Laikipia ni na nijitagwo Francis Mwangi wa wira. Thengio muno makiria Francis mwena cio wa Laikipia na tugucokereria ro ku Laikipia kwi Paul Mwaniki nigetha nake akorwo agitumenyithia ciĩgie aikari a mwena ucio gukorwo makiamukira urigitani utari wa marehi ni kuguku Paul Mwaniki na maundu maikarite atia Laikipia. Yes, unajua sasa hii ati na muthenya wa muthi twi guku thiini wa thibitari wa Nanyuki Cottage Hospital kuria andu kana muingi wa itura kana matura ngurani guku Laikipia megukorwo makiamukira urigiti utari marehi tukiririkana ati guku thiini wa kaunti ino kana thiini wa tauni ino ya Nanyuki gukoretwo na mathina maingi megie urigiti na thibitari uyu ukona ni wega wirutire kuhe andu aria maikaraga matura maria marigiceirie thibitari uyu tunyitanire na muruti wa wira mwe thiini wa thibitari wakorwo agitutariria hihi ni motungata mariku maya megukorwo makiheana. Karibu sana Rusi, twire maritwa maku no twire atiriri ni utungata uriku uyu muraheana muthenya wa muthi na muthenya wa rucio twambie na maritwa. Thengio muno Ndungu wa Mwaniki njitagwo Rusi wa Njiro wa Wero ndutaga wira thibitari-ini uyu wa Nanyuki Cottage Hospital no muthi ni tukenete ni gukorwo toria murona thutha witu arwaru ni metirikirite muno guka ni tondu ni twiri na motungata matuho umuthi ntureka consultation ya uthinjani wa mundu wothe wina thina wa guthinjwo mundu wothe wina kawoibo hando angiona no ne ndagitari turaheana motungata maitu tuhu kuona ndagitari. Apart from that nitureka maundu ma guthima cukari na maundu ma gutengera thakame na ndagitari ni aramarora aria othe maroka. Na hiyo tungata uyu gukorwo githie gwa kahinda kaigana atia ni undu mukoretwo mugika kana hena undu murakungwira? Ni turakungwira miaka 100 ria kuma riria twambiriirie utungata wa thibitari uyu na ni twarete maundu maingi magithie na mbere o wega ni tureka medical camp ni twikite medical camp nyingi ta cia go screen maundu ma cancer cia utengeri wa thakame no umuthi turamejana maundu ma guthinjana. Arwaru aria mokite guku marauma miena iriku thiini wa kaunti ino itu kana ni marauma nginya nja wa kaunti ino ya Laikipia? Okay, turatanya andu othe a Mount Kenya region ne twanauncite kundu kuingi na kuingi nigetha andu othe moke magie urigitani kuona ati maundu Laikipia county ne korautwo na mathina ma urigitani muingi kuri na consultants aingi matarahota kuonwo ni andu matarahota kumakinyira no ithio nikio turaikara tukirehaga medical camps nyingi nigetha andu mahote ku benefit hau na citire na marihi. Na twire ringi mwathima mundu muona ringi murimu wake ringi ni munene ni mugukorwo mukirumirira arwaru anyu? Na nitukoretwo tukirumirira arwaru aitu uria wonekana ena thina maybe ta wa guthinjwo maybe thina wa cancer nituthiaga na mbere na tukamonania na madagitari zaidi na ginya tugakorwo tukitwika wa kumahe dawa makeria da umuthi dawa cito ciraheanwo tuhu no okay ti hindi ciothe tukorwo tugika maundu macio ma kuheana dawa tuhu no hindi ciothe tugika medical camps cito ni tuheanaga dawa na subsidized cost thogora munyihanyihu no umuthi turaheana dawa free of charge. Thengio muno kihumoto guo wauga ni utungata ugukorwo ugithie na mbere guku thibitari-ini uyu wa Nanyuki Cottage Hospital umuthi na rucio na otoguo urona thutha wakwa arwaru ni mambitie kwiyumiria na njira nene na megukorwo makiamukira urigiti muno makiria kuona madagitari anene aria makoretwo magite gwa kahinda karaya na ni mwihoko witu ati mathondekwo ni megukorwo makirumirirwo ni thibitari uyu niguo kugacirithia ugima wao wa mwiri kuma guku tauni-ini ya Nanyuki gigucokia kuriwe kihumo studio ritwa riakwa ni Paul Mwaniki. Agimona makiria Paul Mwaniki kuma mwena ucio wa Laikipia
na tugitigana na riboti yo nituguthie metumio ro riu ndagika itari kuraihu nigetha Wambui akorwo gitumenyithia uria maundu marakegariura no mbere nene ngumenyithie ndagika 20 ciukite nigukorwo gikunengereria ciringi 100 tugukorwo twina nonsense 100 na iria tugukorwo tugikinengereria mundu witu wa muthia na uguo ukorwo githie wihike nigetha ukorwo ugikigeria munyaka waku ndenda ukorwo gikiwira uri ukorwo gika nigetha ukorwo ukihotanira mbeca ici ciringi 100 uguthie thimu-ini yaku haria ha M-Pesa paybill number wikire namba ya 570 4007 570 4007 account name Jaza utuma 100 nitugukunengereria 100 paybill number 570 4007 account name Jaza utuma 100 tukunengereria ciringi 100 ndagika 15 uguo ciukite na oroho ngumenyithie tukiuma kwi Jaza ati Edinburgh College of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies ne thukuru wa kiriu na wikuria town ya Murang'a. Edinburgh wikundu kwega kuhoreru gwa guthomera mena library na lab cia kiriu na hostels ni thondeke wega muno makiria. Ihinda riri Edinburgh ni maniriire intake ya September hari kothi itiganite cia diploma na certificate ta clinical medicine and surgery, diploma in nursing, medical laboratory science, catering and accommodation, hospitality management, hairdressing and beauty, fashion and interior design, animal health and crop production, hena aviation gatagati ga kothi genyingi. We urenda gwika kothi ino diploma ya health science urabatara ko wina C plane, kothi icio ingi urabatara ko wina C minus, certificate urabatara ko wina D plane, na kothi cia moko o irio kwenda wina D gucoka nathi ni gukorwo ugitikirio gwika kothi iria ngoro yaku irireirie. Fithi ni huthu na no urihe o kahora kuhoro makiria mariria kuhitukira 0711 607 607 0711 607 607 kana umacerere kuria town ya Murang'a kungethanira na Murang'a University Edinburgh College breaking barriers. Arania na Edinburgh na nigetha ukorwo kiamukira kothi kana mathomo maria magugutwarithia na mbere thiini wa muturire. Aya tuhiuke kuria gwaitanga Murang'a kwi Wambui wa Mwangi akorwo agitumenyithia thie na mbere na ririkane umuthi kwina mucemanio munene wa atongoria matiganite ciama cia kiuteti ni mariku mararungwo ni gacira kariko takire matukurora. Wambui maundu maikari atia mwena ucio wa Murang'a? Ni wega muno Maina kihumo na ngwihoko nawe ni urairie mwaki na ndukianangite tondu ithue county ya Murang'a tutianangaga ndigwite mundu uriiretie mirio ya mwaro na kiria kirathie na mbere ta uguo wanjuria guku no uteti niguo unyitite thinga muno guku county-ini ya Murang'a na haha ndugamite ndi barabara ngwerekeire mukawa-ini munene witagwo Thika Greens. No ndamenyithio mucemanio uria ugubangitwo kuria Thika Greens ni warikia gucenjio ndagika ya 11. Mucemanio ucio ni wa ateti matiganite. He muteti witagwo Mwangi Kiunjuri, he muteti witagwo JB Muturi kana speaker wa bunge ya bururi, he muteti witagwo Martha Karua, he muteti witagwo Moses Kuria. Ndakorwo ngiaraniria na amwe a ateti acio na manjira ni megukaga mucemanio Thika Greens. No ndetwera ndero ni Moses Kuria aranjira ati ni macenjia mucemanio ucio. Ndamuria gitumi kiria giatuma macenjie ndagika ya 11. Moses Kuria aranjira hari muteti umwe kuma county ya Murang'a uria nie Wambui itakugwetana ritwa. Ndakinya ku Moses Kuria ni akwigwetera aranjira muteti ucio ni abangite guthagathagia mucemanio ucio uria uma kuria Thika Greens na kwa uguo ni wacenjia uguo tutikuingira mukawa-ini wa Thika Greens tukuingira tauni-ini ya Thika kuria mabanga mucemanio ucio mukawa-ini umwe na kwa uguo kou ni kuondorete nigetha ngorwo ngihinyia na ngeithiria niki giki kiragiririe Mwangi Kiunjuri, JB Muturi, andu a Moses Kuria acio othe ni makoretwo na ciama ukaigua mundu ena mukiama kina no niki gitumite ni maraugire matigubunja ciama ciao na makorwo makiingira thiini wa UDA iria itongoretio ni munini wa president William Ruto. Mararia uhoro wa uiguano wa kirima na uteti wa kirima gia Kirinyaga kiria maugite ati no nginya gikorwo gikiaria na mugambo umwe na ni wega ona makiingira UDA kana kiama o kingi makorwo makirwa atiriri ni nyama iriku magakorwo makirehera muikari wa kirima gia Kirinyaga na kwa uguo kiu ni gitumi kiria kiragiririe makorwo makiingira kiama-ini kia UDA o uguo blindly kana na utumumu matare na utheri ni ki makaheo macokerie muingi wa kirima. JB Muturi speaker wa bunge ya bururi ni umwe ukoretwo ari muhari-ini uyu wa mbere
na muno kuoneka agikioneka ta arenda gukorwa agituika mwaria ni uraririkana ihinda rihituku ni arokite guku mukuru wa Nyagathanga kuria agithire na agitugwo na kiamukirwo na njira nene muno ni athuri agikuyu na agituika ni agutuika mwaria wa gitaro giki na JB Muturi ni umwe waria magukorwo gikaro-ini kiu ndaria na aria mamwe maramugweta marauga ni muthuri mukindiriku na ni muthuri uroneka ena kioneki na kwa uguo nake no tugukorwo tukiaraniria nake nigetha gitwire nake murugamo wake ni uriku na mugoroto wake muno hari uiguano wa guku andu a Kirima. Gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria ni ungi ukoretwo akiuga ni arabatara gukorwo akiruhirira giturwa kia president na unake ni gukorwo ngikiaraniria nake nigetha akinjira kana we ni agukorwo agikinyia mucemanio-ini ucio kana ndagukorwo agikinyia na itumi ciake cia gukiaga gwikinyia naguo muthenya wa ira ngirikia mucemanio wa ha mundu witagwo Jimmy Wanjigi ni mwana wa guku Murang'a kure itura ria Wahundura nake ni ungi urahuranira giturwa kia president muthenya wa ira matinda mivango ya kuhaririria wabici ya kiama kia ODM guku Keno na ni mivango iria maugite ni gukinyanira wabici ria gukorwo ikihingurwo kiumia giki turorete turikie na gutuma ndumiriri cia macaka ya kuri Njogu wa Njoroge Maina Kihumo Njogu wa Njoroge ni umwe witu na ni akoretwo na misiba kana agakwirwo ni andu eri endwa a nyumba yake na kwa uguo akiri na murigo muritu na muthenya wa rucio ni magakorwo na mathiko ma Francis Mushoki uria ni muthuri wa mwari wa nyina gwitwo Anne Wanjiku kuria itura ria Githima mwena wa Kigumo na kwa uguo tugitume ndumiriri icio cia macaka ya kuri Njogu wa Njoroge na wamukire ngeithi kuma kuri andu meitaga Sajeki kuma kuria Nairobi ni grupu ya Gatanga makoragwo mari na uigithia matongoretio ni muikariri giti wao Anthony Karanja Mbuyu Kariuki wa Twiga Beach na Car Wash angi muno na makugeithia muno na ngwiciria ni tugukorwo tugikinyitanira hwaini nigetha tukorwo tugikurehera mutamburuko wa mokoro maria maguthie na mbere kuria mwena wa Thika handu ina muribisha witu Alfred Maina wakiigwa kamuhwa ngunyera niguo ngururirie na nguthiririe tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa ria kwana wa Mbui Mwangi wa Wokabi Egi muno makiria nyararia gwaitanga ni tugukorwo tugithie na mbere na gukirumanira na riboti yo ni njini gutumenyithia makiria maria meguthie na mbere na gukiyumiria kuma hau tuthie ginya kuria mwena wa Kajiado Christine Musa korwo agitumenyithia nake maria marakunuka mwena ucio na maria turatanya makorwo makiyumiria kuma mwena uria wa Kajiado Christine Musa gunengereria mwaro Thegio Kihumo ni ndakwamukira na njira njega na umuthi turaraniria ndeto ina kiha muno kuria muthenya kana tariki 8 anake ana ni makorirwo makiuragwo na kuringana na ripoti iria borithi marutire ripoti ya mbere ni ati anake acio ana aria ni umwe ni hamwe na Frederick Mureithi wa miaka 30 Victor Mwangi wa miaka 25 Mike Onduso wa miaka 29 hamwe na Nicholas Chengo makorirwo makiuragwo ni muingi thutha wa kumaekwira ati ni aishia mahio iyo niyo ripoti ya mbere ya rutirwo ni borithi muthenya ucio wa tariki 8 no thutha mutheri kuratuika ati acio ana aria eri ni ario anyina kana ni anyina omwe moragiro na njira ina kiriga tondu kuratuika anake acio ni mathiete kana ni mathiaga itura riu anake ayo acio ni anake aria matwarithagia nduthi ici cia sport kana sport biking na ni mathiagaga itura-ini riri kuria mena mundu wao ukoragwo itura-ini riri magathie gutwarithia nduthi ciao na ni ndeto ina kiha tondu kuratuika ati ni moekaine itura-ini riu na ni kuria mathiaga kaingi na mathiete kuo nigetha gukungwira birthday ya umwe wao Mwangi na gukinyeria riu borithi marauga ni ndeto marathie na mbere na guthuthuria na muthenya wa umuthi ati ni kuratuika ati mwikwerwo umwe uria wa miaka 40 ni ahotetwo kunyito na ni egukorwo agikinyio igwiti-ini ria Kajiado mathaa o mothe muthenya wa umuthi na nitukwaraniria na munene wa borithi nitugutanyite kwaraniria na munene wa borithi haha Isinya uria niwe Charles Chepkonga nigetha atwire makiria uhoro wegie ndeto ino na kunyitwo kwa mwikwiro na hihi uchunguzi ukinyete ha no nita gwatuika ena undu wa hinahi uria watuma akorwo akiuma o mathaa maya nigetha guthie
kurora maundu mau ne ndeto na kieha muno ne tugukorwo tukifuatilia nigetha tumenye mwikoro uyu uria ugukorwo akiginyo igotini na DCI marauga meguthie igotini kuhoya kahinda ka thikũ 10 nigetha mathie na mbere na uthuthuria na nitugukorwo tugithie igotini nigetha tukimenye hihi thikũ ici kana jaji ni ekuheana thikũ ici na borithi kuringana na hau gabere uria tukwaranirie na Charles Chepkonga uria ni munene wa borithi mwena uyu wa Isinya ni ati nimegukorwo magitwira makeria kana ni marathie na mbere na uthuthuria nigetha mahakikishe ati family no niona justice na nendeto ina kieha muno na nendeto ikumithetio ni andu mwena na mwena akanando agitegera ni mikumithitie muno na muthenya wa ira mubunge wa gicigo giki Peris Tobiko ni arakorirwo akihoya Ministry ya Interior ati mathamie borithi kuma mwena uyu wa Kitengela akiuga ati ica ikuhe ni gukoretwo na cieko cia wiki na ikwa uingi muno mwena uyu wa Gitengera na utangikorwo wena kioria kihumo nendeto tugukorwo tukirumirira nigetha tukumenyithie makeria. Thank you muno makiria Christian Musa ni ndeto tuguthi na mbere kurumanira na mwena ucio wa Kitengela kana kaunti-ini ya Kajiado. Imwe kwa imwe tuko tukiyuka kuria mwena wa Naikuru nigetha nake wa Ng'ombe akorwo agitutariria maria maragithie na mbere mwena ucio gucakayo gwa senator uri urakorirwo agikihurũka Regei undu umwe na mucemanio uri ugitanyitwo na rianirira inene na ria bata ria Raila Odinga. Wa Ng'ombe ngunegereria mwaro mwena wa Naikuru kwerwo atia? Ngatho cia mwanya maina kihumo na kaunti ya Naikuru muthenya wa muthe ni kaunti iri na mihango kihiri kuma kiuteti oro ndomwe na gucakaya makiria gikuo kia senator mwamure mundu gwitu Victor Perengei no ri urakorirwo gikwa utuku wa gukia o muthe thutha gukuruhana mutino-ini wa barabara-ini ya kuma Naikuru guthii muno Elda Maravini handu he gwitwo Gioto. Gioto ni mwena wa London kana ni ward-ini ya London. Mwena wa Gioto ni handu hoikaine muno ni muikari wa Naikuru kana mundu othe huthagira barabara ya guthii Elda Maravini ni haria akoragwo na kiara gia thirikari ya kaunti ya Naikuru na kuria ngari yake iri akoretwo ekuite rari we wiki thiini wa ngari iyo irakorirwo ikite mwerekera na kuma nja wa bara na kuringa rugika rwa barabara na kiria arakorirwo akirutwo hau na guthukio thibitari-ini wa Nakuru War Memorial na kuria arakorirwo akihuruka kiamukiro rigitani ihinda-ini riri turugamite thiini wa ceceni ya borithi ya Kaptembwa na kuria ngari yake irakorirwo gikururio hwai wa ira na kureho nginyagia ceceni ino ya borithi thutha wake gukorwo akiguthukio thibitari-ini ni matigari ma ngari yake na arakire na muthenya wa kana utuku wa ukio muthe kiinuka kana akiri mihango-ini yake muthenya wa ira rira korirwo kiuma nja wa barabara yakonekane kumera umira nja wa barabara rira kore kiinga rugika na mundu gwitu Perengei arakorwo agite muoyo wake muthe utuku wa gukia o muthe ni acakaitwo kana ni agathiririo ni atongoria ikiro itiganite matongoretwo ni munini wa mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto makimugwetha tata mutongoria ukoretwo kana mutongoria ukoretwo ni mutongoria mwithi ukoretwo agitetera ihoto cia kindu gwitagwo na githungu minority andu aria matari ingi thiini wa bururi na rikurikana mundu gwitu Perengei ni aumite kuma kuri ruriri rwa Ugiek ni umwe rwa ruriri ruria rukoretwo ni ruriri ruria runini thiini wa bururi wa Kenya na aria makoretwo magitetera ihoto cio cia kumagia maundu megi nginya gwetha guikaro maundu megi maina kindu gigutu nginyagia gwetha kindu kia migunda na makorirwo makihamurithio thiini wa mutitu uria wa Mau na Perengei ni umwe wa ni mujumbe wa mbere kumkorwo kuma ruriri rwa Ugiek na arakorirwo akiingira thiini wa kana wa cikaro cia bunge mundu gwitwo Ndagitari William Ruto akimucakata mutongoria urari na cioneki nene cia gutongoria mbeu njithi angi makoretwo makimugweta mundu urari mundu ndarari moria muno no ni mundu uranyitanagira na andu na njira ni hinya mundu gwitwo Kipchumba Murkomen ni senator wa Korea Elgeyo Marakwet ondo na Millicent Omanga senator mwamura kuma kwa mwena wa Nairobi mundu akorirwo kimugathiri na njira nene governor wa Nakuru Kinyanjui nake no rakoretwo ikinyite muthenya wa ira thibitari utuku wa ukio muthe thibitari-ini wa War Memorial igwa mundu gwitwo Perengei arakoragwo akirigitwo na akigweta Perengei ta mundu ukoretwo ukihe mwihoko makiria muno nduriri ici kana ruriri rwake akihe mwihoko ruriri rwake orundu mwe na ndora makoretwo himahatirikite kana matari na meke ya kwigwatira utongoria thirikari kana bururi-ini na ni akoretwo ari mwihoko kuri mbeu njithi orundu mwe na ruriri rwake na makiuga ni makorwo makiuruka na bururi no akorwo ukiurwo ni mundu kana mbeu mutongoria mwithi urari na cioneki nene cia gutongoria bururi macio nimo maturarumanira muthenya wa muthi tukoretwo wikinya haria ngari yake irakorirwo yakionera mutino orundu mwe na ceceni ino ya borithi kuria ngari irakorirwo igikururio tukorwo
tukigaria kwamukira hihi miario kuma kuri atongoria matiganite na aria matanyitwo kwa magikungana thiini wa county no Naikuru na thutha wake kuhurukio mwiri wake kuhuruka mwiri wake no akorio ukithamirio ginyagia mosheri-ini ya umwashi na kuri hire-ini riri wigitwo hihi mageterera mwerekera makiria kuma kuri thirikari na kuri andu thagio muno makiria ng'ombe wa Maina kuma mwena ucio wa Naikuru tugatuma ndumiriri ya macakaya kuri family ya Senator Udomwe na bururi we wothe ndirenda tukorwo tugithie na mbere nigetha tukorwo tukiinikiriria no tuguthie na mbere na kuhungirwo makiria maria maragithie na mbere na kuhaneka miene tiganite no ngumanyithio horo wigie Home Point Investment Limited aria makureheire Tumaini Gardens ikuria mwena wa Mwingi barabara-ini nene ya Thika guthie Garissa na ni hakuhi na duka cia Enzio Udomwe na kiganda gia Chinese Gypsum Broti ni cia 50 by 100 na irendio na thogora wa ciringi 69 tu na no urihe nginya na installment mutigo kiaraniria guthi kuona broti no muthenya wa Jumatano na muthenya wa Jumamothi kundu guku ni gukurite kwina thitima kwina mai kwina mathukuru kwina makanitha gutiri undu no mwe ungikigwatia ona mathivitari marikuo ndukimaririe kwitukira 0797 312151 0797 312151 kana 0727 426015 0727426015 wabithi cio kuria Ruiru Gituamba Plaza second floor room number K6 na muthenya munene wa urugori wa Brotishi ni Jumamothi no tariki 21 wigire broti na thogora wa ciringi 69 ndenda ngumenyithia ati tuturagio ni mahoya maria tuhoyaga nimo tukinyagiririo na tugakorwo tuhana uguo umuthi na nikio no umuthi ndirahoera mundu witwo Pastor Shadrack Kahonoki ndone thibitari ni jo tuko tugiteithiriria ndungatayo mahoya ni rwimbo rwa Kafura Joseph na ruria ungienda mundu akorwo akirathimwo ni rwimbo ruru agikuhurira thimu kana we ukimuhurira thimu wigue rukirira thiini wa thimu-ini yake uguthie ro thimu-ini hinya star 811 star 30 hash star 811 star 30 hash ukorwo kiamukira rwimbo ruriko